Thutha wa ngoro ya bamĩrĩ ya Peter Mwangi gũkorwo ĩgĩcakaya kũrwo nĩ mwana mũtino-inĩ wa mwaki na ũngĩ agĩtigwo na nguraro ciumia 3 hĩtũku, rĩu nĩgirĩtio maithori na njĩra ya gwakĩrwo nyũmba njerũ kuona ĩrĩa maikaraga yahĩire na ĩgĩtuĩka mũhu. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamũrĩ Kamau ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ, andũ ethĩ makĩnyita itemi rĩa mwanya rĩa kũmĩũkĩria. Rĩrĩa ndakinyio nĩ ũhoro ũngĩona nĩ wega tũke tũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno, tuone kana no tũmakĩre kanyũmba kanini, tuone kana no tũteithĩrĩrie na maũndũ marĩa mangĩ mangĩhota gũteithĩrĩria nĩgetha mũtũrĩre wao ũhote kũhũtha. Makĩria tũcokerie nginya community ngatho nĩguo yatuĩka ya kũnyitanĩra na ithuĩ local administration na atongoria arĩa othe mathurĩtwo including our MCA, tondũ nake nĩtũmuonete mũno na njĩci yothe ya itũra, tondũ rĩrĩa twetanire andũ moke mateithie nĩmeyumĩririe na njĩra nene mũno. Nyũmba ĩno yagwatirio nĩ mwaki wa mũcumaa na ciana cirerĩkana atĩ ciatigĩtwo mũciĩ cirĩ cioika, aciari mathiĩte o matho-inĩ. Ngiambatande rũgongo na gũkũ kana nĩko kambĩtire kau gakũrũ kau kegĩtanda kambĩta mam, ngĩũka mwaki watuthũkĩte na gũkũ nderĩra mwaki. Ũyũ wahonokire ahĩte moko na magũrũ na haha ũthiũ, na no hoye andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie tondũ hena ndawa tũramũhaka na ĩngĩ aranyua. Andũ nĩmetĩkĩrĩte gũkorwo manyitanĩire, makanyitanĩra na njĩra nene, magoka mũciĩ ũyũ makenja kĩea na makanyitanĩra magĩtua gwakwo nyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo na kũhoreria andũ aya hakiri-inĩ tondũ wa mwana ũcio wao wahurũkire hĩndĩ ĩyo ya mwaki ũcio. Na kuona ica ikuhĩ ciĩko cia mĩaki nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩratarwo ĩgathĩke mĩtaratara ya kwarahũra rũhonge rwa kũhanyũkania na mĩtino ta ĩno. No njũrie korwo no tũhote kuongerera hanini o sub county igakorwo na thima moto nĩgetha kũona gathĩna ĩkaimĩra na ihenya na ĩgathiĩ na gateithĩrĩria gwĩcia no hakorwo hegega. Na no njũrie ona our governor Mwangi wa Iria ecirie kuongerera mĩtoka rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na kũhiũhaga kũrĩa kwagĩa na mwaki na tũkageria kuokoa maica ma andũ na indo iria cingĩkorwo cikĩnyarirĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.